matirarĩ na obici, matirarĩ na nyũmba cia gũikara, na rĩu ũmũthĩ nĩ twahingũra police station igĩrĩ, Kamuthi na Kahawa West police station. Kiumia gĩkĩ kĩroka nĩ tũkwambĩrĩria gwaka police station ya Kĩwanja. Twarĩkia gwaka police station ya Kĩwanja tũgũcoka twake police station ya Njatha-inĩ, tondũ borithi ici 4 nĩ irakoretwo itarĩ na ũikaro mwega. Nĩ ũndũ wa ũguo reke njuge rĩu nĩ mekũhota kũrutĩra wananchi wĩra wega, mekũhota gũtungatĩra raia wega. Nĩ tũramoria rĩu kahinda karĩa ga gũtũmĩra hinya ĩgathiĩte gathirĩte, korwo no mahote kũiguithania na raia, na raia mahote kũiguithania na borithi, no mahote gũtũmĩkĩrwo wega gũtarĩ gũtũmĩra hinya.